Thengia wa mathĩna kĩhĩri marĩa magũmĩire mũtaratara mwerũ wa mathomo wa CBC, anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo mathiĩte na mbere na kuonania kwĩhotora kwao gũtigĩrĩra mũtaratara ũyũ nĩ wakinyanĩra. Wagi wa arutani a kũigana na arutani kwaga mathomo maiganu megiĩ mũtaratara ũyũ nĩ mamwe makoretwo makĩgwetwo ta iremithia ũkinyanĩria-inĩ wa mũtaratara ũyũ wa CBC, na nĩguo kũhĩtana na thĩna ũyũ, Ministry ya Gĩthomo nĩ ĩkoretwo na mĩbango ya kũhe arutani mathomo megemaine na mũtaratara ũyũ, na makĩria arutani arĩa merĩgĩrĩirwo gũkamũkĩra arutwo arĩa maratiriha gĩthomo kĩa junior secondary maingĩre gĩkĩro gĩa senior school. For an induction and training on CBE, that is a competency-based education. We are waiting for the first batch of students next year, 2026, for grade 10. And so the team from semester is inducting us on what is expected and how it will be done. Anyiti itemi aya arĩa marĩtie hĩndĩ ya kĩgomano kĩa arutani anene kaunti-inĩ ya Meru morĩtie Ministry ya Gĩthomo ĩtware mathomo maya ma arutani kũrĩ o kaunti gũtigĩrĩra arutani othe nĩ makinyĩrwo. We would want to say that the schools are well prepared, but we still feel that we need more support from the government. We'd want our teachers to be trained more and not training all the teachers in Meru in a single day. Maybe they can do it in the sub-counties, so that the teachers are trained by the people that have the know-how. Oho Ministry ya Gĩthomo nĩ ĩkoretwo ĩgĩtũma maabitha ayo gũthũrima wagĩrĩru wa mathukuru ma secondary na ũhoti wamo kwamũkĩra arutwo gĩkĩro-inĩ gĩa senior school. All the students in junior school, 60% will take STEM, then 25% will take social sciences, and 15% will take sports and arts. Mwaka ũkĩte nĩguo wa kĩrathi kĩa mbere kĩa arutwo gĩkĩro-inĩ gĩa senior school, na nĩ gĩkĩro-inĩ gĩkĩ kĩrĩa o mũrutwo arabatara kwĩmenya na kuoya raini ya wĩra ũrĩa eriragĩria ikundi-inĩ ithatũ iria nĩcio science na mathabu na ũtaaramu wa kĩrĩu, mathako na taranda, na oho mathomo ma mĩikarĩre nĩmo social science. Ngĩribotera Inooro TV, Geto wa Maria wa Mũigana.